Kiama gĩa kĩũteti kĩrĩa gĩkũrũ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ gĩa KANũ nĩkĩingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa ciama iria iregete kũingĩra ngwatanĩro-inĩ o yothe mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Kukaa kwetu kwa Lamu ama kupigania haki ya kutolewa kwa IEBC haikumaanisha tumejoin code. We are still KANũ and KANũ is very much independent and we have not joined up with anybody. O rĩrĩ ciama iria nene gũkũ bũrũri-inĩ iracoka mbara nginyo gũthugunda ũrĩa cikayũkia ũtongoria thutha wa gĩthurano, kĩama kĩa Jubilee nĩkĩmeretie makĩria ma ciama 10. Kĩama gĩa KANũ kĩrauga atĩ nĩ kĩnene mũno kũmerio nĩ kĩama ona gĩtarĩ kĩrona ũtheri. Tumeona tukae kwa chama cha KANũ kwa sababu sisi tunaona chama cha KANũ ndio karibu na sisi nchi ya Turkana. Na mara kwa mara wanasema sisi tuko ndani ya Jubilee. Sasa kama wamesema tuko kando, basi mwaka ujao tuende kando alafu baadaye tunakaribisha hao. Kuma ngwatanĩro ya Jubilee yo tongoria, kĩama gĩa KANũ gĩkoretwo gĩkĩruta ndũmĩrĩri citiganĩte igũrũ rĩa mwena wa kĩũteti ũrĩa kĩranyita mbaru. Rĩmwe gĩkĩonekana ta kĩranyita mbaru ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wakĩo President Uhuru Kenyatta, no ica ikuhĩ ihinda rĩa mĩrũrũngano ya CORD kĩarĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciratongoragia mĩrũrũngano ya kũrehe mogarũrũku watho-inĩ wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.